Utheri uyu utabanagio o muthia-ini wa mwaka na mwaka-ini uyu urehete hamwe anyiti itemi sector-ini itiganite hamwe na muingi aria mahurite muthiururuko gicagi-ini giki magigitheria. Umuthi tuginya tuna andu a department ya health muno aria mutagira na community nigenda ria tura clean tureka undu witagwo creating awareness nigenda umundu othe atuike involved hari no ya kuruwira na mazingira na ku make sure nduikara mazingira matheru. Ndito ku make sure muthenya wa muthi tugutiga gwi gutheru nigetha ikorwo example hari ari angi ati utheru kana ukenda kuga hygiene ni ibatire gukorwo ikirorwo ni mundu kuma kuria micii macukuru-ini makanithane na matauni-ini. Iguru wa gutheria no mathomithitie muingi wa guku bata wa guikara na utheru. Kuringana na data ria ikuthecire kuringana na andu mari githomo nturonire mirimu ino ya kumania na giko kia mazingira ri ni ingihite muno guku gwitu. Koguo mutheri katweka no kite awareness toguru twatheria majengo yothe ni kuona giko ni kingihite biu no menye giko kiu ni kiratuma ginya mirimu yume thibitari ungithia kwina mirimu iraumira fake fungo ukariga uginya ni nako cioro imwe twathi guku ikaminjukiria andu mai gukorwa riu fungo cingihite muno guku thiini wa Laikipia. Ataramu ogima wa mwiri maugite utheru ni urigagiriria mirimu ya giko ta kuharwo iria ikoragwo na goro muno kurigita. Ni mirimu mingi muno ikoragwo ikiumira iria gwatanagio na njira ya giko gukorwo kirikuo gitari kioe. Mirimu ta yo ni diarrheal diseases, mirimu ta ya cholera na ningi ni gukorwo nginya na injuries tondu kwi macuba ringi maikagio kuu gakora mundu ona no ahitukire ho na akorwo agithecangwo ni macuba ta mau. Oho moritie muingi gutheragia matura-ini mao niguo kuingata nyamu ta mbea, ndinoho na nyoka iria cikaraga kundu kuri giko na ni ugwati kuri ugima wa mwiri wa muingi. Nyamu cietagwo rodents kana mbea ni cikoragwo cikiingiha muno hindi ria giko ta kiu gikua tondu atakataka ria iho ni tukanite na imairio na maindo maingi koguo indo ciothe ta icio iria iroka gwetha kindu gia kuria bado ni gukorwo kuo igacoka ikiingira nyumba-ini cia andu igathie gukorwo ikimathumbura. No utheru guku gutiri undu ungi kindu kia mbere necessity ya mbere ya mundu ni rule shelter na nginya utheru iri oho. Marutire muingi wothe wa Laikipia kuhimbiria utheru handu-ini ha Inooro TV de kaunti-ini ya Laikipia. Njitagwo Githui wa Wairimo.